Ngero ĩno itũra-inĩ rĩa Nyakumu wodi-inĩ ya Segera Laikipia ya rũgongo itigĩte mũingĩ na kĩmako kĩingĩ. Mwĩkũĩrwo araikirio ngono mũthenya wa Kiumia thutha wa ndeto ĩno kumbũka gũgĩtuĩka arambĩte kwendia indo cia mũrũme na ihenya, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba na arata marekũire thutha wa gwetha mũthuri mwene mũciĩ Jackson Mũngai na gũkorwo matekũmuona. Tũragia na kĩhamenya wa Friday after mutimia na mũthuriwe makorofana makahĩtania hanini, mutimia agacoka ho thutha wa mũthuri atakũhurũka ta gũkoma akamucema na cuma akamũringa kĩongo gĩgatũkana, mũthuri agacoka akahurũka. Roti ya mbere ngina mwanake wake ahũrire arĩ o Meru arayũria kana njiguĩte riboti ya ithe. Ndamũria riboti ya baba wanyu ĩhana atĩa, aranjĩra ndaigua atĩrĩrĩ, baba kuma iyo ndaroneka na rĩu nĩ aracario, no kũratuĩka atĩ baba no akorwo nyũmba mũkuũ. Rĩu kuma hau ũguo rĩ riboti yathitwo ngĩiguaga riboti imwe kwa mũirũmanĩrĩire mũthuri ũcio oragĩirwo nyũmba na nĩ kwarĩ. Andũ a nyũmba maugĩte maratuire nyũmba mũthĩ wa Kiumia na gũkora harĩa Mũngai arathikĩtwo rungu rwa rĩrĩ. Ndĩroya ikinya rĩa gũtua nyũmba ĩyo hakikishe kana ũguo ndĩrerwo nĩguo kũrĩ na noguo ndĩragĩkire, na niĩ ndatua ndĩrakora ti itherũ mũndũ nĩ mũrage na agathiĩ rungu rwa gĩtanda. Na rĩu kumagia ũtho ndakĩgĩa na wĩra mũiganu rĩ ndĩragĩthiĩ borithi, ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma ũrĩa ngũmwĩraga nĩguo kũrĩ. Msichana hata hajulikani sana na watu hapa kwa sababu alikuwa akija na kwenda, so until incident ifanyike hakuna watu wengi walikuwa wanamtambua. Hakuna watoto watatu, msichana mdogo ambaye ana miaka 29 na mzee ni mzee kwa sababu akona miaka kama 66. Mwĩkũĩrwo nĩ aracokire gũtongoria maabitha a borithi nginya mũciĩ kũrĩa amonetie harĩa arathikĩte mũthuriwe, ciuma iria arahũthĩrĩte kũmũgũtha mũtwe na nginya harĩa arathikĩte rũhiũ. Komanda wa borithi wa Laikipia irathĩro Daniel Kitavi augĩte thutha wa mwĩrĩ gũthikũrio nĩ ũtwarĩtwo mũcere-inĩ ya thibitarĩ ya Nanyuki wetereire gwĩkwo postmortem gũkũ Mwĩkũĩrwo atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Yule mzee ilikuwa inasemekana alikuwa ameoana for the last 2 months na akatuelekeza mpaka kwa nyumba mahali ambao aliweza kumpiga na akamzika chini ya kitanda. Tuliweza kupata panga moja na pia tukapata chuma kimoja ambayo aliweza kutumia kupiga yule mzee. Kwa sasa mwili tumeweza kufufua na tukauchukua tumepeleka mochari na ngoja ifanywe postmortem. Githui wa Wairimu, Laikipia.